kuregana na itua rĩa thirikari rĩa kurumirira makanitha na kumatuira matua makiuga ucio ni wira wa atongoria a kanitha amaritie o kaunti-inĩ ya Uasin Gishu rũcinĩ rwa ũmũthĩ magĩthiĩ na mbere na kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgimaine na makanitha. Being a church with a cult, can we isolate and say, come up with a that deals with religious organizations? Atongoria kanitha ifati kuheo kanya ga kuruta wira wao. Pia tukasema kwamba serikali na the church or religion mitaratara ya makanitha fanywa nini. You see, serikali ime away na vitu ile nafanya what is provided in the constitution draw the dichotomy. Okay.